Ndeto ire ikinyeire metha itu ya mohoro ni Kiriro kia athaki ya timu ya bururi ya muthako wa volleyball na aria gwa kahinda gaka mari bururi-ini wa Japan kuria maranyita itemi hitaitano-ini cia thi muthako-ini uyu. Nyenarici na aria makoretwo mahotete ngucanio-ini ciothe iria mathakite ukirika aingi ni moritwo ni hinya kuumana na kiria maroiga ni gukorwo matari arihe marihi mao ma njoherera na ni kuringana na kocha wa timu ino Paul Bitok. Malkia Strikers kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa kanana marĩ bũrũri-inĩ wa Italy ngucanio-inĩ cia Olympic qualifiers na mũthia wa mweri ũcio makĩrora Morocco ngucanio-inĩ cia All African Games. Rĩu kũrerĩka gĩcunjĩ kĩnene kĩa athaki aya matirĩ maramũkĩra mbeca ciao cia njoherera ona thengia ya ministry ya mathako bũrũri-inĩ kwĩranĩra kũrĩha marĩhi maya. I want to announce that from now going forward, every time we have a team going out, we will make sure that 14 days before departure, all the issues to do with the allowances and their money is sorted. Ona kũrĩ ũguo athaki amwe arĩa matungatĩte thĩinĩ wa ngucanio cia gĩtarũ kĩa Africa nĩcio All African Games nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mbeca ciao. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mugure wa Karuiru.